Mwaka-inĩ wa 2022 thirikari ya kaunti ya Murangá rungu rwa gavana ndagĩtarĩ Irũngũ Kangáta yaingĩra wathani-inĩ ũguo nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũteithia andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku na mũbango wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũgerera kandi ĩrĩa yũĩkaine ta Kangáta Care. Arĩa magunĩkaga nĩ arĩa mbere ĩyo matarĩ na kandi o yothe ya kũrũgamĩrĩra ũrigiti, makorwo mena mĩrimũ ya ndĩra, nĩ ya ndigwa kana maikangĩtie mĩaka. Nĩroire kandi ya Kangáta na nĩ ndeithĩtie mũno na nĩ ndakomete kwa mũbĩa na kĩndĩhĩra. Niĩ no ngĩcokeire Kangáta ngatho na ujuma haha nĩ ndaheo ndawa. Na gaicanjuru nĩ tũraremagwo nĩ gũthiĩ tondũ mũndũ arona atangĩendia mũgũnda wake athiĩ kũndũ kũrĩkũ. Kũu no rĩu twĩna kandi ĩno nĩ tũthiaga gaicanjuru. Tondũ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ dialysis nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩndeithia. Dialysis ya mawiki maita merĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩndũgamĩrĩra. Kaunti ĩramarĩhĩra atĩa inpatient moka thibitarĩ mũndũ admitwo ward nĩ ekũhota kũhũthĩra kandi ĩyo ya Kangáta Care, na to public hospitals ona private yarĩ na dental na optical cover ikarũgamia maũndũ macio mothe na inpatient na outpatient. Haha makiuga tiga nĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ĩno ya Kangáta Care, hihi ona matingĩahotire kwĩrũgamĩrĩra kĩũrigiti. Ndiareheirwo mbeca icio nĩ kandi-rĩ, ningĩathire kwendia kagombe. Na rĩu thaa ici kandi ĩrakosti wĩtarĩ na mbeca kaci dialysis kũmĩrĩhĩra 11,000 kana 10,600. Rĩu thaa ici wĩna gaka nĩ karakũrũgamĩrĩra ũkahota gũtiritwo wega. To ũguo arĩa me rungu rwa kandi ĩno mangĩhurũka, bamĩrĩ ciao nĩ igiragio maithori na ciringi 100. Nĩatũteithirie mũno tũkĩhota kũrĩha bills ciothe cia thibitarĩ, no nĩacokire akĩhotwo nĩ mũrimũ na akĩhurũka. Kangáta Care nĩatũheire mbeca 100,000 iria itũteithĩtie mũno. Ta niĩ ndarĩ cukuru nĩcindeithĩtie kũrĩha my school fees, na Kangáta nĩ araruta wĩra mwega mũno our governor. Andũ arĩa makuĩte ngiri ĩmwe ya 18, andũ 700 nĩ mahotete kũnyita mũndũ 100 rĩake na makahota gũteithĩrĩria bamĩrĩ. Na ona thengia wa thirikari nene gũtabania thama mũtaratara-inĩ wa ũrigiti kuma NHIF nginya SHA, kũrĩa arwaru rĩmwe maratururĩrwo mathiĩ thibitarĩ, thirikari ya kaunti ya Murangá ĩrauga arwaru ao rungu rwa mũbango ũyũ wa Kangáta Care nĩ maramũkĩrwo na makarigitwo na kandi ĩyo, na atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnyihanyihĩtio kandi-inĩ ĩno kumana na thama ĩyo. Nĩ kandi ĩno-rĩ, ingĩo itarĩ na kondi ingĩonire kandi ĩno thaa ici maũndũ ti mega, nĩ kũũru, na mũndũ ũtarĩ ũrathiĩ kwa dialysis akamenya atĩ nĩ kũũru, ndarĩ ũndũ ũrĩa aramenya, tondũ ũtarĩ nayo nĩ ũrathiĩ ũkerwo ũthiĩ ũiyũrie SHA, mũthenya waku nĩ ũkinyire wa dialysis nĩwona ndũrathiĩ. Gũkinyĩria rĩu kandi ĩno ya Kangáta Care ĩrũgamĩrĩire mĩciĩ ya kinya o 40,000 aya arĩ andũ makinya o 100,000 arĩa 20. Inooro TV tũgĩkũngũĩra mĩaka 9 ĩyo memerekia mũkaru kuma Sabasaba Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murangá. Njĩtagwo Joseph Wachira.